Yes. Twambie na kiama gitagwo Jubilee Party. Yes. Nikyo kiama kiria kinene muno. At least kiuna ni tukiherere a national outlook. Haya tuthie kwi kiama koretwo kikuo. Kiama kingi gitagwo PNU. Kiama kingi gitagwo giki kia muturi. Tujibebe. Tigana tujibebe. Twamba guthie kiama kingi gia PNU hena PNU muturi akoragwo kiriko DP neguo Safina Party ikira kia Martha Wangari Karua itagwo PLP PLP Tujibebe Party ikira DCP abote na DCP Tujibebe kiama gitagwo TSP Ubuntu Party Ubuntu ni kuri ali haya ikira DCP kia Rigathi wa Gachagua hari kiama gitagwo sisi kwa sisi no gitura kana kigatwikire Tujibebe sisi kwa sisi. Can you imagine? Haya tuena ciama cigana icio? Jubilee 1 PNU 2 DP 3 Safina 4 PLP 5 Tujibebe 6 TSP 7 Ubuntu 8 DCP 9 antuge ni 10 10 ciama 10 gicigo kimwe tondu tutirorete Meru muga nata mokuga mbas ukoragwo na mbas nundu wa mundu gwitwo muthuri uria wa kiria etagwo minister etagwo Kiraitu Murungi yes riu ri kiuria ni atiriri ciama ici ciothe ri ciama ici ciothe yes tutiri na thina na ciama ciama twina cio njega thina na twina guonyoka guku bururi witu wa Kenya ri ni atongoria guthura atongoria matari na uigiririki guthura atongoria matari wira marutaga guthura atongoria maturaga mathiaga kwiyethera taru hindi andu marahinyiririo ri ndio kana rorete mushara roroka mweri uyu yes umuthe kana rucio ngorwo ni ongoro uguo ni tukurutwo ciringi ngiri mundu category yo ya kuheo ngiri igana rimwe guthi na iguru ri ni tukurutwo ngiri nginya na kiruta 500 sawa yes cithianga kuria kwa andu megwitwo NSSF abunge aria makoragwo me kuria bunge ri taru gwitu Kiambu ni kuria bunge aingi muno twambire na majority leader guthio guginya kuria gugwitwo Gatundu South mundu gwitwo Kagombe na ciangi kiuria ni atiriri ni matetagira muingi ni maragia maundu maria muingi uragerera kwa muhiano tarwa payslip yaku thaici nyamunenenge nyamuona ndienda utinda ngirora riu ri ureciria una mushara uria winaguo nyokabi ni ugo survive Nairobi ndo miaka 5 umenya ni ndina tunyokabi tungi tuigana tundorete iguru twagwa kwa muci na tungi na aciari no reke ngwire uhoro wa kieha ni atiriri ungithie kuria mwena wa Nyanza ri oria kiama onotana thie maita meriri ODM ikarugama ikoneka kuria Rift Valley gwa kahinda gaka matikire UDA muno tutire na ciama ingi nyingi ate tuonete tiga riu iria ikoretwo na ni cimwe nyingire cia collapse ro ikitwika ni ciingira rungu wa icingi uhoro wa hau oria kana atongoria aria tukoragwo tugicagura ni makoragwo na bata wa muingi hau niho uhoro uri ni tondu kuria ni ngwenda onjire mubunge uria ukoretwo akiaria muno na makarugamia maundu maria mangi thiini wa bunge nigetha tutwike ni twari uhoro wa ciana citu iria irakua Russia iria ikoretwo igitwika ati iratwarwo no a Kenya amwe gugitwika no mari na undu wa kunyitanira na mundu wi thirikari-ini unjire kuria turatinda tukiaria uhoro wa ng'aragu ya bururi unjire ona kona ni mwena uriku kana ni uriku tiga guthie tu na kugeria kuga thirikari ya Ruto ndiraruta wira aria angi makauga inywe murioru muno riu ni kuhakana giko Sifuna nake agoka na ndoke ni amakoretwo maugite riu reke itwambe tuthie ni tondu turonire ati ruhonge rwa mutharaba mutune ruo rurarugama kauga ne kuthuku tuhe irio andu akuria Rift Valley mundu wina irio nyumu ni atuhe irio shesheni hakuhe nawe.